Mũini wĩ gatũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũrĩa nĩwe mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani Martin wa Janet na no mũtangathi kũrĩa Kameme TV rĩu nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria page-inĩ yake ya Facebook na gũkorwo agĩcokanĩria na arũmĩrĩri ake arĩa makoretwo makĩmũruma mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩnyita mbaru mwoho wa Azimio. Africana CN mwoho wa Mũgĩkũyũ nĩ gũkorwo ngĩmũquote ũrĩa eyumĩrĩtie na kuga page-inĩ yake ya Facebook. Na itanakũmenyithia maingĩ no ngũria na gĩtĩo ndĩnyihĩtie mũno ũtuĩke wa gũsubscribe, like, comment, ndũkariganĩrwo kũhitika notification bell ũgakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mwogo wa Mũgĩkũyũ. Ĩno nĩyo mĩario ya Martin wa Janet kũrĩ arũmĩrĩri ake. Wethie na mbere na kũhitha thutha wa pseudo account mũkĩnumaga no umane ate nĩ njũĩ arĩa maranuma na fake account nĩ andũ me hakuhĩ mũno naniĩ na nĩ ndĩmũĩ inyuothe na Safaricom na thirikari me wĩra-inĩ marĩtwa manyu inyuothe ndĩ namo. Rĩrĩa ndarĩ Ndumberi ndĩ Makanga na kĩhiũ mwĩrĩ ngĩtwa kahũa mũtingĩanumire, endereni no mũmenye mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ndangĩrumĩka. We wĩ UDA kana kĩama o kĩngĩ gĩothe tigana naniĩ na mũrũgamo wakwa niĩ ndĩ mbeũ ya Ngai. Na Martin wa Janet ndanatigĩra hau, nĩ athire mwena wa comment section na gũkorwo akĩrekereria mĩario ĩno. Mũndũ arũgame na msimamo wake, we okorwo we UDA ikara kũu na ndirakũria niĩ na niĩ ndũgame harĩa ndĩ. Azimio kura yangu msimamo wangu, Kenya nĩ bũrũri very democratic na mũndũ ena freedom ya gwĩka ũrĩa ekwenda na ndingĩkenia andũ othe niĩ ngĩrĩ bangi andũ a Ngai. Ũcio nĩ Martin wa Janet akorwo akĩrekereria mĩario ĩyo. O hau nĩ athiĩte na mbere na kuga mwĩhang'ie andũ a Ngai, ona niĩ nĩ kwĩhang'ia, ĩkai ũrĩa mũkwenda. Na arũmĩrĩri ake magĩthiĩ na mbere gũitĩka harĩa comment section. Mũtumia wa Martin wa Janet wa ihinda rĩrĩ na ũrĩa ũĩkaine Biti wa Maitha nake agathiĩ na mbere kwĩra Martin kabisa bangi ndio hubamba kila mtu. Arũmĩrĩri ake magĩthiĩ na mbere kũitĩka comment section-inĩ. Hihi mawoni maku nĩ marĩkũ kũringana na ndũmĩrĩri ĩno ya Martin wa Janet, na tũtigire mawoni maku hau tũgũkorwo tũrĩ mbere kũmona. Gũkũ nĩ gwa Africana CN mwogo wa Mũgĩkũyũ.